Iyukia ngeithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi ni mahinda mangi maria tukunyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenya ni mariku matinda makihanika icigo ngurani cia buru ni mwihoko wakwa maundu maku matinda mari mega gikuyu akiuga mundu muigua ni muhotani eni tondu mundu ucio wakani undu muna atiga kuwika ni akoragwo agikika maundu maria mega erwo nake agatuika muhotani nake uria muregenyuki uria mataigua nake maundu make mathia mothe mathongomanite mundu muigua ni muhotani tuika wa kuigua reke tuone mamwe ma maria tukwaririirie thiini wa mutamburuko wa Mohoro. Maya ni mamwe ma maria tukwaririirie thiini wa mutamburuko wa Mohoro utuko wa umuthi. Mwandiki mukaru ministry-ini ya waki na nyumba Charles Higa gwikora haceke thutha wa kuhinyererio ni amemba kamiti ya bunge gikigina ataririe watho uria ugathikitwo ni thirikari wa kunyitirira kigina kia waki wa manyumba ma thogora wa thi. Kulingana na ushahidi ambao tumepata tayari ni makosa ambayo yako katika kiwango cha makosa ya jinai ya kimataifa. Minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki kuga uthuthuria wigi ikuo cia Shakahola ni ukuoya ihinda iraya ugikarika niguo kuhe mweke maabitha a uthuthuria kungania wira muiganu. Muingi kaunti-ini ya Kirinyaga kurio himbirie mubango wa gutwithania macira nja igoti niguo kunyihia muthianiriro wa macira o undu umwe na ihinda iraya riria macira moyaga magigatwithanio igoti-ini. Na maabitha a borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori kuharagania rumiriri a Maina Njenga aria megwikinyitie wabici-ini cia DCI guku Nairobi kuria Njenga ekuhungagwo mahuri. Origi mwirori mwende gakunyita ugeni thiini wa mutamburuko wa Mohoro jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Tukiambiriria ni ati uthuthuria wigie ikuo cia Shakahola ni ukuoya ihinda iraya ugikarikirira niguo kuhe mweke maabitha uthuthuria kungania wira muiganu cira-ini uria ugumeire muhunjia wa kanitha wa Good News International Paul Mackenzie hamwe na ekwirwo angi aria makuruhanitio cira-ini uyu one kuringana na minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki uria kwaragia ri thibitari-ini wa Malindi hindi ya kuruguria ikereka ria keri ria mihango ya uthuthuria wa postmortem wa miri igana rimwe ria 29 iria irikitie guthikurio mwena wa Shakahola county-ini ya Kilifi. O Kindiki ni eranire kuongerera thiku ingi 30 cia mukana wa kafyu mwena ucio. Ikereka ria keri ria mihango ya uthuthuria wa postmortem wa miri igana rimwe ria 29 iria irikitie guthikurio mwena wa Shakahola county ya Kilifi ni irugoririo muthenya wa umuthi ni minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki thibitari-ini wa sub county ya Malindi. Akiaria ihinda-ini riu Kindiki ni ugite mihango ya uthuthuria igie ikuo cia Shakahola ni ikuoya ihinda iraya niguo kuhe maabitha uthuthuria ihinda riganu ria kungania wira muiganu cira-ini uria ugumeire muhunjia Paul Mackenzie hamwe na ekwirwo angi aria makuruhanitio cira-ini uyu. Makosa ambayo yamefanyika hapa kulingana na ushahidi ambao tumepata tayari ni makosa ambayo yako katika kiwango cha makosa ya jinai ya kimataifa. Kindiki ni ongereire kuga thirikari ni ongereire namba ya maabitha aria megukorwo makinyita itemi mihango-ini ya gwethana na kuhonokia andu aria mangikorwo mari githaka-ini gia Chakama kiria ni kia eka 50,000 na gatagati-ini ka eka ici eka 800 ni cia muhunjia Paul Mackenzie. We have been able to take DNA samples from 93 cases. We have been able to reunite 19 victims with their families, and we have been able to arrest 34 persons.
Oho Kindiki ni anireire kuongerera thikũ 30 cia kafyu mwena wa Shakahola guku akirutira mukana kuri maabitha thirikari aria mekunyitikana makihithirira aria makoretwo makinyita itemi ikuini ici, akiuga mahota gwikora gwatini wa gutigithio wira hamwe na kuhingurirwo thitango. Wafanyikazi wote wa serikali wakiwemo wale ambao wamesimamia usalama, ujasusi na upelelezi, wale ambao ni maafisa wa utawala, ofisa yoyote wa serikali ambaye labda kupitia uzembe ama kutomakinika alisababisha hasara hii atachukuliwa hatua. Gukinyaniria na riu miri 241 niyo irikitie guthikurio hamwe na matigari ma mitwe ya andu 5 mihang'o-ini iria yarikiriire kiumia kihituku guku mundu ungi umwe agikwira thibitari-ini thutha wake kurega kuria. Sadly also, yesterday we lost one of the persons who had been rescued from Shakahola forest and taken to hospital for stabilization. We tried our best to feed the victim. That, combined with their resistance to it, made them to succumb. Kindiki augite maabitha aria marethana na aria mangikorwo mari mwe mutito-ini uyu ni mahithukitie tofuri tungi mutito-ini uyu, kuria augite mihang'o ya gututhikuria ikambiriria wona uthuthuria wa postmortem ikereka aria keri warikirira. Mihang'o ino ni theremetio nginyanagia icigo-ini iria irigicĩirie rũriĩ rwa nyamũ rwa Tsavo ya irathĩro, kuona kurerikana kuri na andu marorera mwena uyu magithema guikio ngono. Tungetaka tuiendeleze kwa njia mpya za kiteknolojia na vile tuendelee mpaka eneo la Kulalu ambao wengi kuna wale ambao ni wamepatikana pale wamejaribu kuhepa wakielekea kule. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Kugina kuo mwandiki mukaru ministry-ini ya waki na manyumba Charles Higa umuthi na ihinda iritu thutha wake kung'etherwo ni ciuria nditu kuma kuri amemba kamiti ya bunge igie kigina makienda thathaure makiria ciigie kigina kia waki wa nyumba ta uria kiendekithitio thiini wa mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023. Indi ya gikaro giki Higa ni ahinyiriirio ni amemba aya ataririe watho uria thirikari igathikite wa kugitira kigina giki kumana na ungumania guku aingiao makionania kwaga kuiganira na uria kiragifangitwo makiuga gitingikinyanira. Mwandiki witu Mohoro wa Gunya niwe wina ici makiria. Thikũ ĩmwe thutha wa gũtabania gĩikaro na andĩki a mohoro nĩguo atarĩrie kĩgĩna kĩa waki wa manyũmba ta ũrĩa kĩendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũkĩte, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa manyũmba Charles Higa nĩ ang'etheirwo nĩ ambunge hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũkĩte. Higa gwikinyitie gutetera mũtaratara uyu mbere ya kamiti ino igie kigina kuria ambunge mamwendire atarĩrie kĩhĩri gĩa ciũria iria ikoretwo igũmĩire mũtaratara uyu makiria ciĩgiĩ watho ũrĩa ũnyitĩrĩire kigina gĩkĩ matanyĩte kũngania kĩa waki wa manyũmba. That if you put this to the law people the public on a basis that is already mapped properly and you add another 2.7% of NHIF and there is another one coming for NSSF, don't think that is a small figure, my friend. It could be a small figure for you and me, but what about that person who is now earning less than 2,000 shillings? You know where we are with our debt ceiling. We have no headroom left to go borrow and put it into this program. So the question is, do we throw our hands in the air and say, we don't have enough taxes and we cannot borrow more, so wacha tuendelee venye tunaendelea with this kind of no houses that are coming up in Kenya? And the answer is no. Agitetera kigina giki Higa ugite gigukorwo na ũguni mũnene kuri aruti wĩra aingĩ kuona kigina kiria marirutaga mariongagĩrĩrwo takio nĩ arĩa mandĩkĩte. Na igũrũ rĩa ũguo uga thirikari nĩ kweheria mamwe ma magoti kuri aruti wĩra ũndũ ũrĩa ambunge aya mateanĩirie ta gũkorwo tarĩ watho-inĩ. So there's already a provision in law that ring-fence that fund and prevents it from being used for any other purpose. You need to tell us which is that piece of law that is going to anchor that, or if it's a proposal that is perhaps is a draft that we need to do. Why is it that you want
this project to be financed, yet you don't have the right infrastructure or the law that will make Parliament to allocate funds to this project. Living in an aggregation in a town, in a house, putting people in my village in a house, tall building, all of them, some are bandits, others are not. How? It has never happened to us. This thing will only be applicable to Nairobi, to Nakuru, to these places where people have migrated to. It is not applying in our rural area. Give us an alternative. Give us an alternative for rural constituencies. Abunge ningĩ nĩmendire hinga tarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte mage gũtua kĩgĩna gĩkĩ kĩrutagwo nĩ mwĩyenderi. Makĩria ona thengia wa gũkorwo ahinyĩrĩirie atĩ rĩtirĩkoragwo rĩrĩ igoti kuona nĩ ĩmwe ya njĩra cia kũingithia na thirikari. Hĩndĩ abunge mahinyĩrĩria mũbango ũyũ ndũngĩkinyanĩra kuona ndwĩcirĩtio na njĩra njega. A teacher in my constituency in Mariko Primary School has his own house and he has shares in Mariko Teacher Sacco, Boreshe. Why do you want to force him to contribute? This program is totally unpopular with Wanjiku that you want to serve under better. Ihinda-inĩ rĩu kambuni cia tũmarĩ onacio nĩ ciakinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno kũheana mawoni macio megiĩ magoti marĩa igathĩkĩirwo. Kũrĩa ciugĩte wona maga gũtabanĩrio mogarũrũku kambuni nyingĩ igathingĩrĩrio kũhinga na gũthamĩra mabũrũri mangĩ kuona magoti maya megũkorwo maciũragĩte na mathararie wĩigithia wa tũmarĩ. Ngĩribotera Kameme TV. Jitagwo Mohoro wagunya. Na riboti yo ĩgiĩ igoti rĩa nyũmba nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria na mangĩ. Let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia Saturday May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. Ala! Nimeshinda! Nimenyakua vita na loto! Wa! Nimematch nambari 5! Nimeshinda 200k! Nimeshinda bonus shopping voucher! Daka Lotto, Tirotto, join Money Train ya Lotto. It could be you.
paybill 77700. Andika kiugo KTV ta account name. Over 18s only. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. What a finish! It is business as usual. Sterling! Superb goal! Magnificent strike from Evera Eze. Oh, superb! Really one for his scrapbook. What a start! Their first attack of the game. It's Jamie Vardy. He's put Leicester level. Garnacho! It's a wonderful strike. Adams! Alexander-Arnold. Oh, superb. O rĩngĩ mwĩrori mwendenga kũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro. Na ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩ Kĩmaina Njenga ũmũthĩ atinda moko-inĩ ma maabitha a borithi, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie thutha wake kwĩnengerana wabici-inĩ nene cia maabitha ũthuthuria a DCI. Ona gũtuĩka nĩ acoka kũrekererio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Maina nĩ atarĩirie ũrĩa aguthirwo moko-inĩ ma mawakiri yake na gũcoka gũtwarwo nginyagia cikaro-inĩ nene cia GSU mbere ya kũriũngio barabara-inĩ itiganĩte nginyagia mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru mbere ya kwacokio mwena wa Nairobi area. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi aratarĩria nĩ atĩ atongoria Azimio maugĩte Maina aragagio gĩũteti. Nĩ mũthenya ũrĩa wambĩrĩirio wega kũrĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩ Kĩmaina Njenga agĩkinyia cikaro-inĩ cia maabitha ũthuthuria cia DCI hamwe na wakiri yake ta ũrĩa arathĩtwo. Atongoria makĩria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja no marũmĩrĩra matongoretio nĩ Martha Karua, Jeremia Kioni, Mwangi wa Iria, Professor George Wajakoya, Eugene Wamalwa wa gatagatĩ ka angĩ aingĩ magĩkararia maabitha DCI harĩ kũgirĩrĩrio kũingĩra gũkũ gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a Maina gĩkĩyũnga nja ya cikaro ici. Kayũ kagĩa igũrũ arũmĩrĩri aya makĩmenereria gũthagathagio kwa Maina. No ndagĩka nini thutha ũcio maũndũ macenjia. Arũmĩrĩri aya makĩnyagio nĩ maabitha borithi kũrĩa maikĩirio rĩera rĩa kũruta maithori, namba ya maabitha borithi ĩkĩongererwo. Haha maabitha mweke wa kũruta Maina nja ya cikaro ici atarĩ mũndũ ũmenyire makĩhĩngĩca arũmĩrĩri yake na ngari itiganĩte. Kama mwizi hatujui mahali amepelekwa. Aiywo moko-inĩ ma wakiri na gatiba itũ yugĩte atĩ ũngĩkorwo na wakiri waku nĩ agĩrĩire gwĩtĩkĩrio akũrũgamĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrauga atĩ mũndũ ahĩtia ndakorio no kakĩro gĩkũyũ kĩhĩtagia. Kenya ng'ima yatinde ĩkĩrorera Maina ũmũthĩ. Maũndũ macio arorio rĩ marorio naũ kekoragwo Mũngĩ kĩa wiki. Maina agatarĩria thabarĩ ĩrĩa agereirio. Arĩa njerirwo ndongore ndonye tuone atĩ DCI rĩ hau nĩho ndogotei hau nĩho njĩkire atĩa nĩ ndogoteirwo. Niĩ ndĩkorire na gũkũ kwa headquarter kwa GSU kũndũ ndĩrareherwo tũmaĩ twa kũnyua na kũu ũguo gĩthaka-inĩ ndarora ũguo no mbũri ndĩrona kũu na nyamũ cia gĩthaka kũu gĩthaka-inĩ kĩnene. Nĩ tũĩ kũndũ kwĩna insecurity mũno Kenya. Kĩkũyũ-inĩ gũtirĩ na insecurity kũu tiaragia ũhoro wakuo no rĩu gũkũ tũrenda kwĩrwo atĩ twĩna andũ metagwo Mũngĩ nĩ atĩa marekire ira nĩgetha Maina Njenga oywo ũmũthĩ. Kuma cikaro cia GSU thabarĩ ya Karĩma Ngagwa yambĩrĩria. Ndaumĩra Ngorwaka kumana na kũu Winska twathiĩ hakuhĩ nginya Naivasha na kũu tũrorete Naivasha tũigũrwo Kĩnũngi ningĩ thimũ yahũrwo tũcoke naku. Marahũra Kĩnũti tondũ mendaga Kĩnũti ehere marehe thĩna ũrĩa twĩnaguo haha.
aya nĩ orugũkĩra kĩnotu. Nĩ gĩko kĩmenereirio nĩ atongoria makĩria gĩtaro kĩa Mount Kenya, rĩu makiuga ũyũ no ũteti ũrahũrwo. Tangĩrĩtwo mahĩtia ma gũtuĩka atĩ nĩ wa gĩkundi gĩkananie na gĩkundi gĩkĩ gĩkananie kĩragĩtuĩka kĩrĩ o kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya region. Kaito icia Central Kenya cioka o mĩeri ĩno 8 ĩrambĩrĩirie. Tũkoretwo gũkirĩtie wega rĩ. Kai maina njega aciarirwo nĩ wa mĩeri 8. Mũndũ arĩmiragio rĩake na gũtirĩ witũ rĩrĩkĩrĩria arĩ kĩndũ. Atongoria rĩu maugĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũnyagia ikaria gĩcigo gĩkĩ, makĩria arĩa othe matanyitaga mbaru mwaho wa President William Ruto. You cannot be a leader who wants to rise through intimidation. Intimidating our chairman, and when you touch the chairman, you touch all of us. Ruma inatanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Naikuru mũthĩ wa Jumatatũ. Nĩ ndũgamano ya tinda cikaro-inĩ nene cia rũhonge rwa DCI, ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũgi Kĩmaina Njenga gĩkinyia kũhũngwo mahũri, rĩu atongoria a ngwatanĩro ya Azimio makiuga rũhonge rwa DCI nĩruo rũrahũthĩka kũnyamaria Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ hoete arunao kuma mwena wa mũng'ethanĩro Azimio metĩkire gũcokereria mĩario-inĩ ya wĩiguano thutha wa Azimio kwĩyeheria kuma mĩario-inĩ ĩno. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio thikũ ĩmwe tu thutha wa ũtongoria wa Azimio kũruta mũkana kũrĩ mwena wa thirikari makĩenda Kenya Kwanza ĩtheme gũthagathagia kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Maura wa Ndung'u aratarĩria kũhoteka kwaga kũgĩa na wĩiguano kuona mwena wa thirikari nĩ ugĩte a Kenya marĩ na wĩyathi wa gũthamĩra ciama iria mekwenda. Thutha wa mĩario ya ũiguano kũringa ihiga kerĩ ga kiumia gĩkĩ, mwena wa Azimio gĩtetia kwaga wĩhokeku na ũigĩrĩrĩki mwena-inĩ wa thirikari. Mwena wa Kenya Kwanza nĩ wonanĩtie gũthuthĩra Azimio macoke metha-inĩ ya mĩario thikũ ĩmwe tu kuma Azimio maheana thikũ 6 kũrĩ Kenya Kwanza ĩcũrania ũrĩa mĩario nayo ĩgũtwarithio na mbere, amu Azimio mugĩte mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere, thirikari ĩreka maũndũ mũgarũ na agenda iria matemanĩtie. Magĩtetera Kenya Kwanza marauga Azimio nĩ yagararire icunjĩ boko mũtaratara wa mĩario ĩno, na rĩu marauga gũtirĩ na ngarari ciho itangĩcirĩrwo na mĩario ĩcokererio na kũngĩkinya nĩ kwambĩrĩria mũthĩ wa rũcio. We want to have these talks at arm's length. At arm's length means we are equal amongst equals. No one is bigger than the other, no one is smaller than the other. In as much as we feel there are certain roadblocks Azimio is placing on our path, we are competent and confident that we surmount those roadblocks so that these talks can actually go on. Igũrũ wa ũguo, Kenya Kwanza marauga nĩ maranĩire na President William Ruto na nĩ mathagathagĩte macokio ma maũndũ marĩa Azimio marauga nĩmo macũngĩrĩire matiganĩrie mĩario ĩno. Ĩndĩ Kenya Kwanza marauga mamwe ma mateta maya ta thama ya ciama-inĩ cia kĩũteti matiarĩ mũtaratara-inĩ wa mĩario. It is not even in good faith to start with one demand after another demand and with ultimatums in between, that if you don't do this, we will halt the talks, we will suspend the talks, we will actually cancel the talks. We refuse to be bystanders in a process where hostile negotiators get to choose tomorrow's umpire. We gathered here today to submit that the bipartisan talks in Parliament have lost direction and credibility. Nothing good will come out of a process punctured with threats, intimidation, coercion and anarchy. Azimio maugĩte kũngĩkinya Kenya Kwanza ndĩgũtiga kũnyarira ciama iria irĩ rungu rwa Azimio matirĩ na wĩkio tiga gũtiganĩria mĩario ĩno kaimana. Mũthenya wa ira mwerekero wa mĩario ĩno nĩ ũrahingũrire bĩnji ĩngĩ, Azimio makiuga matirĩ na mwĩhoko na wabici ya mwandĩkithia wa ciama ũrĩa marenda yeherie magĩkwo ndararĩra wĩyathi wa ciama. I don't know what interference they're talking about. That will come to the table. We will discuss it when it comes to the table. As to members going to State House or going anywhere else, it's their freedom. They are free to associate in whichever manner they feel is appropriate. And for Kenya Kwanza, for Azimio, we will only tell them if there are their own internal disputes, they settle those themselves internally with their instruments. We cannot be accused from accused. But we do not admit any of that. There's no way somebody can wake up in the morning and say that the registrar of political parties should go home without subjecting them to the rule of law. We are advising all those people saying the registrar should resign
should actually go to the courts. If they have gone through the courts and the courts have determined that the registrar has done something wrong, then we can now be able to address the matter of resignation. Ngwatanĩro ya Azimio nĩ tanyĩtwo gũcemania mũthenya wa rũciũ mũciĩ kwa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, na kerĩ ga kiumia tũrorete macemania na atongoria athure rungu rwa Azimio mbere ya mũkana wa thikũ 7 cia gũteanĩria mĩario ĩno kaimana cinĩkĩrĩire gatatũ ga kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana na icio, kamiti ya kwandika wĩra arutani TSC nĩ tanyĩte kwandika wĩra arutani 20,000 nĩguo kuongerera ithabu rĩa arutani a junior secondary. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ ũrũmwe na mĩeke ĩiganaine bũrũri-inĩ, mwandĩki mũnene wa TSC Nancy Macharia augĩte arutani 20,990 harĩ arutani 30,000 arĩa mandĩkirwo wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ mambĩrĩirie wĩra thukuru-inĩ cia junior secondary, gũkũ gũkĩrĩkana atĩ ndũrĩrĩ cia Kalenjin, Luhya, Gĩkũyũ na Ikamba nĩo mamũkĩrĩte namba nene ya arutani. Arutani matanyihĩire 9,000 arĩa mandĩkirwo wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo gũthomithia thukuru-inĩ cia junior secondary matirĩ marakinyanĩria kwandĩkithia riboti ciao na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Nancy Macharia, arutani 20,990 nĩ mambĩrĩirie wĩra na marĩ mũtaratara-inĩ wa kwamũkĩra mĩcara. The reporting patterns are not always the same. Teachers letters, they will report for a week and do things, and that is at the school level, and yet you can't pay a teacher without receiving an appointment return. Macharia ũrĩa kwaragia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũrũmwe na mĩeke ĩiganaine bũrũri-inĩ nĩ atarĩirie ũrĩa mĩeke ĩno ĩgaĩtwo kũringana na ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Rũrĩrĩ rwa Kalenjin rũkĩamũkĩra namba nene ya arutani arĩ 488, Luhya 3,187, Gĩkũyũ 2,913, Ikamba 2,899, Luo 2,576 na Kisii arutani 1,737. Arutani aya nĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 21 na 58, gĩcunjĩ kĩa 43.2 arĩ atumia na gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ 100 arĩ athuri. Harĩ mĩeke 767 ĩrĩa ĩheanĩtwo kũrĩ andũ arĩa marĩ mawathe, arutani othe 229 arĩa maikiri ihoya nĩ mahetwo wĩra. Ona kũhana ũguo, kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda gũtarĩrio ũrĩa mĩeke ĩyo ĩngĩ ĩkũihũrio. Can you confirm or deny that 767 vacancies are there, which will allow you advertise again so that Kenyans compete on the same position? About the PWDs, why don't we revisit this when I bring the comprehensive report so that I can also be advised by the honorable members? If nobody applied, I will bring this. Should I leave the class untaught? These are still your children. Gatagatĩ ka mangĩ marĩa meyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ mũbango wa kwambatĩria ngathĩ arutani arĩa makoretwo manyitĩrĩire ta arutani anene thukuru-inĩ itiganĩte kwa ihinda. TSC ĩkiuga kuma mwaka wa 2011 kamĩtĩ ĩno ndĩrĩ yamũkĩra kĩgĩna gĩa kwambatĩria ngathĩ arutani. I've carried out interviews and letters are going out now. And most of these teachers who are acting, and the director is here, she can help me with that. Most of them who are acting are the ones we targeted in these interviews, and going forward, you will see that they will get letters confirming them to those positions. Kumana na ũkunderu wa kĩgĩna, TSC ndĩkoretwo ĩkĩandĩka arutani erũ. Macharia agĩtarĩria atĩ makoretwo makĩihũria mĩeke ya arutani arĩa matigĩte wĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte arĩ hamwe na gĩkuũ. Ona kũhana ũguo akiuga thĩinĩ wa budget ya mwaka wa kĩgĩna 2023-2024, kamĩtĩ ĩno nĩ ratanya kĩgĩna gĩa kwandĩka werũ arutani matanyihĩire 20,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.
Nĩ riboti njegeo ya kuonania atĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo kuogomeire thukuru wa junior secondary wahota gũkorwo ũkĩthirathira wa kwaga arutani a kũigana. Njĩtĩkĩrie tũthũmũre o rĩngĩ no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Zima na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max, unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV. Love it. Yo, ni walk and soup kimbia. Yo, DTN ambulance. Inio emio migini uraga ni kwaga utungata wa emergency rĩrĩa ũrabatarania. Nĩ ũndũ ũcio, St John Ambulance nĩ matafanĩtie igongona rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria na kũgacĩrithia ũtungata wa emergency rĩretwo Save a Life Walkathon rĩrĩa rĩgakorwo Jumamothi ĩno tarĩki 27 kũrĩa KICC grounds. Mbeca ici cigatũmĩka gũthomithia andũ emergency first aid nĩguo makahota gũthaitĩra mĩoyo. Gũcangĩra kana gũkorwo ũrĩ ũmwe wa gũthiĩ Walkathon ũrabatara kũgũra t-shirt na nĩ ciringi 1,000 kũhetũkĩra paybill 4092409 account name wekĩra Walkathon. Kwĩyandĩkithia na kũgũra t-shirt yaku hũra 0707 762 627. Igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Media Max Network Limited, Kenya Police, KICC na St John Ambulance. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Arĩa nginya kũrĩa marĩ tũkoma yao. Ndio najua mjui. Mario na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
Mwirori mwega ori ngiga kunyita ugeni ni ikereka ria gatatu ria mutamburuko wa Mohoro na tugithie na mbere ni ati igoti ria gucokia macira riko ni ritianiirie ihoya ria thirikari ria kwenda gwitikirio irio cia GMO guku bururi-ini. Itua riri kinyaneirio ni acirithania atatu aria maugite thirikari ndiakuruhanirie muingi wa bururi igikinyaniria itua riri. Mubwacege niwe wina ndeto ino makiria. Muhituku igoti nene niriambire kurugamia kurehwo kwa irio cia GMO guku bururi-ini. Itua riria riacungiriirie munene wa watho kwerekeria mateta ma kuregana na itua riri igoti-ini ria gucokia macira riko. Mendekithia-ini make munene wa watho augire mucirithania Mugure Thande ni atianiirie mitaratara iria iriho ya kunyabara mihang'o ya kurehe irio cia GMO guku bururi-ini. No riu igoti ni ritianiirie wendi wa thirikari rikiuga ihoya riri ritire na muthingi na ho mawoni ma muingi matie kuruhanirio matua maya magikinyanirio. Niguo igoti rirugamie kurehwo kwa irio cia GMO bururi-ini, ikundi gia kurwirira ihoto cia muingi gia Kenya Peasants nikio kiambire kuhana cia GMO heanire mwerekera wona cira uyu wathikiririo na gutwithanio. Umwe wa itumi iria thirikari kugerera munene wa watho yaheanite ikienda irio cia GMO citikirio na itemiriria irio ci ikunyita hari kung'ethanira na unyihu wa irio thina uria ukoretwo ukigumira bururi mahinda kwa mahinda. Na nia yangu ni kuondoa kabisa matatizo ya kwamba miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru bado kuna Wakenya wanalala njaa. Oho igitetera ihoya riri thirikari no yaugire itua ria igoti nene ritiumanite na wira kana uthuthuria o wothe ukonainie na science kuria ningi itua riri riingirire wiathi na kihoto kia Akenya aria mena matanya ma gwikuruhania thuguri-ini ya irio cia GMO. Mimi mwenyewe I am a scientist. Yeah? Scientists wote wa taifa letu la Kenya, every university in Kenya, every scientist in Kenya wanakubali ya kwamba GMO haina matatizo yoyote. Mweri-ini wa 10 mwaka muhituku nirio President William Ruto eheririe mukana wa irio cia GMO bururi-ini thutha wa miaka 10. Uyu ari umwe wa maria thirikari yendekithitie niguo kuhitana na ng'aragu bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Muingi kaunti-ini ya Kirinyaga ni uhinyiriirio gwitikira kuhimbiria njira ingi cia gutwithania macira nja wa igoti niguo kunyihia muhatikano wa macira magoti-ini o undu umwe na ihinda riria rioyagwo macira maya magigatwithanio. Ritana riri riikitio hindi ya mihang'o ya guthomithia muingi njira cia gutwithania macira mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, mihang'o iri haririirio ni igoti ria Gicugu. Kuringana na gatiba ya bururi, watho ni witikiritie muingi wa bururi gutwithania macira nja wa igoti toria Wainaina wa Kiarie aratariria. Magoti-ini guku bururi-ini gukoretwo na muhatikano wa macira maingi mamo makio ihinda iraya gutwithanio, undu uria ukoretwo ukihatiriria muingi kurokaga magoti-ini oro muthenya. Indi ruhonge rucithania makoretwo magietha njira ingi cia gutwithania macira nja wa igoti. Jaji munene igoti-ini ria Kiruguya Richard Mwogo augite gatiba ya bururi ni itikiritie gutwithanio kwa macira nja wa igoti na njira ya kuiguithanio. Katiba yenyewe imetaja njia kadhaa hizo mbadala. Moja wapo ni negotiation, kusikilizana, kuongea, kuwa na maongeo ama mawasiliano ambapo watu huwa wanasikizana. Muikariri giti wa kamiti ya huthiri ya igoti Helen Kabaria augite kuri na andu aria mahetwo wira na makarihwo ni igoti niguo gutongoria mihang'o ya kuiguithania aria mari na macira na gwetha kihonia na gucoka gutwara riboti mbere ya igoti. Alternative dispute resolution methods allows us ama inatupa nafasi sisi kuweza kupata suluhu ambayo ni yetu sisi wenyewe. Lakini hata sheria ikigeuzwa, it bears no importance unless it is actualized. It is only actualized if we as a people understand it.
Mũbango ũyũ wa kũiguithania mũingĩ ũrĩa ũrĩ na macira nĩ ũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ, gũkũ nakuo kĩama kĩa mawakiri kũgera mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Ngigĩ makĩranĩra kũnyita mbaru mũbango ũyũ kuona nĩ ũkũnyihia mũrigo wa mbeca kũrĩ mũingĩ. It's very cost effective. Pia tunatumia wakati mdogo. Ithenya rĩa gũtũra igoti-inĩ mĩaka 10 mũgĩikara mĩthenya 60 mĩthenya 60 mũkanina cira wanyu. Rũhonge rwa thitango cia mũingĩ nĩ morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria njĩra ici makiuga nĩ meharĩirie kweheria macira marĩa andũ maiguana. Wewe mwenyewe kama uko ndani, hata wale wenzetu, brother zetu, sisters zetu wako ndani, na wasi tu uangalie kesi yako ama uangalie kesi ya yule mtu wenu ako ndani, umuulize can we go away of plea bargain. Hata kama kesi chaisha, sisi we are ready, we must embrace this so that tuweze decongest prisons. Mũbango ũyũ wa gwetha njĩra ingĩ cia gũtuithania macira nja wa igoti ũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano wa macira marĩa makoretwo magoti-inĩ ihinda iraya rĩrĩa macira maya makoretwo makĩoya mũhatĩkano wa ũho njera-inĩ, o ũndũ ũmwe na mbeca nyingĩ iria arĩa marĩ na macira maya makoretwo makĩhũthĩra makĩroka magoti-inĩ oro mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Meharĩrĩria ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Madaraka nĩ manyitithĩtio Thing'a kĩharo-inĩ kĩa Embu kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio. Kũringana na Dennis Tube ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya meharĩrĩria maya, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩharĩrĩirie monanio ma mwanya ma kĩbiacara marĩa makahingũrwo mũthenya wa rũciũ nĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto. Itube augĩte monanio maya matanyĩtwo kũhũra njeki ahũri biacara nini na megũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 6 mbere ya mũthenya wa Madaraka. Nesiria terikere? Taukava? We are now ready to host the Madaraka Day Expo starting tomorrow. The setup is now 90% done. By tonight it will be 100% done. The president will open the expo. As you are well aware, we've changed national holidays from 1 day to 1 week. So the president will be here tomorrow to launch the expo. The theme is around empowering enterprise, SMEs, MSMEs, cooperatives, trade and revenue. On Saturday, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, will be the chief guest here, and he will be discussing ICT and revenue, and will be accompanied by the relevant ministries and government departments. On Sunday, we will be at the Embu Anglican Church for prayer of the SMEs, together with the Embu leadership. On Monday, we will have the Embu County Day, and the guest of honor on that day will be CS Rinturi, and the COG chair, that's Council of Governors chair, Honorable Ann Waiguru, and the governor of Embu, Honorable Sisri Barire. On Tuesday, the guest of honor will be Deputy President Rigathi Gachagua. Tugetigana na icio ameba mũgũnda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio wa Embakasi Ranching gũkũ Nairobi nĩ matetete thutha wao kũgirio kũingĩra wabici-inĩ cia mũgũnda ũyũ iria irĩ mwena wa Rwai, ona thengia wao gũkorwo mathurĩte atongoria erũ arĩa mecagũrĩire mamatongorie. Kũringana na ameba aya kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 40 makoretwo magĩkinyia wabici-inĩ ici kwamũkĩra taitũ ciao cia mĩgũnda gũtarĩ na umithio o wothe. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũratenderia ndeto ici makĩria. Ameba ya mũgũnda wa Embakasi Ranching gũkũ Nairobi maugĩte ona thengia wa gũkorwo magatire mũgũnda mĩaka 40 mĩhĩtũku matirĩ mahota kwamũkĩra taitũ ciao kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno. Kũringana na ameba aya nĩ meriga gũtabania mũcemanio na magĩcagũra atongoria erũ na ũmũthĩ marũrũngana wabici-inĩ cia mũgũnda ũyũ mwena wa Rwai makĩenda kuoya ũtongoria ona gũtuĩka matanya mao matinakinyanĩra kuona nĩ marigĩrĩirio nĩ maabitha a borithi. Ithuĩ tũtirĩ na mbara no twĩtĩkĩrio tũthiĩ twarĩrio kũrĩa thĩinĩ twarĩrio na twĩrwo atĩrĩrĩ mewa cio macagũrire nĩkĩ acio mokĩte makaingĩra mũgũnda ũyũ rĩ tũkĩgũra marĩ kũ
Maona mabilioni na kula marutire ri nimo moka guitirira guku. Macakaĩte atĩ mĩgũnda yao ĩkoretwo ĩkĩendio na njĩra ya hitho na mageria mao magũkinyĩra ũtongoria wa kambuni ĩno matikoretwo na umithio o wothe. Na twĩtĩkĩrio tũthiĩ rĩu tũgagĩke ũndũ ũngĩ. Ithuĩ nĩ tũkũrũmĩrĩrwo na tũtigũtiga. We shall die tukirwira ciana citũ. Gũtirĩ kĩndũ tũmahĩtĩirie na itwĩraga mũndũ wothe ũrĩa ũtarĩ mũgũnda wake oke gwĩ kambuni tũmũteithie kũmũnengera mũgũnda wake tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ithuĩ tũgatunyana. Mwena-inĩ wao ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ ugĩte makoretwo wabici-inĩ ĩno kĩwatho kuona kũrĩ na cira ũrĩ igoti-inĩ wĩgĩmaine na mũgũnda ũyũ wetereire gũtuithanio. Open space ciothe rĩ andũ arandi mokire tũgĩthiũrũrũka gũkũ makĩoyaga public utility na tukĩmanengera ona magĩtuĩka ithuĩ nĩ twamahe nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Mũgũnda ti ta ngari atĩ yaiywo nĩ gũthiĩ cenjio namba. Mũgũnda ĩkuo na mĩgũnda gũtirĩ mũgũnda ona ũmwe mũiye. Ona kũrĩ ũguo amemba aya morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria na njĩra ya kũmethera kĩhoto kĩao na oho kũnina ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Bengi ya Cooperative nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia motungata marĩa marongoreirie gũteithĩrĩria arĩmi anini itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mahũra njeki arĩmi aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrarekereirio hĩndĩ ya mambura ma gũtugwo kwa Esther Kariuki ta mũruti wĩra ũrĩa ũtambũrĩkanĩte mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kumana na itemi rĩrĩa anyitĩte harĩ kũgacĩrithia motungata ma bengi ĩno kũrĩ arĩmi a ikĩro itiganĩte. Kimani wa Ngũnjiri na ndeto ĩno. Njata ya bengi ya Cooperative rĩu nĩ ĩcangararĩte nginya nja wa mĩhaka ya Kenya na mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa bengi ĩno ĩnyitĩte harĩ kũhũra arĩmi njeki. Na rĩu bengi ya African Development Bank nĩ ĩheanĩte ngoga ya mũruti wĩra mwega thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika, na Esther Kariuki ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa motungata ma ũrĩmi thĩinĩ wa bengi ya Cooperative nĩwe ũhotanĩte. Omwe wa motungata marĩa marugũrĩtio rungu rwa ũtongoria wa Kariuki nĩ Coop Bank Soko, ũtungata wa kĩmĩtambo harĩa arĩmi anini mahotaga kwendia indo ciao, kũgũra mbegũ na indo ingĩ cia mĩgũnda, na gũkinyĩria rĩu arĩmi matanyihĩire 750 nĩ meyandĩkithĩtie ũtungata-inĩ ũyũ. We have done a business case for the farmer. Numbers. If a farmer plants potatoes, what is the profitability? And that is why these distinguished farmers here, they are going to verify for you the business case. So that when we come back here, when we have harvested, we can confirm to you that the business case of a farmer is firm and viable. Makianĩrĩra Kariuki ta mũhotani wa mwaka ũyũ, bengi ĩno ya AFDB yugĩte atĩ kũgerera ũtungata ũyũ arĩmi nĩ mahotete kũheo mweke mwega wa kwendia indo ciao na thogora mwega, makĩria arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa kahũa, waru, mũcere gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Matrapo to promise ati arĩmi aitũ arĩa megũkorwo makĩingĩrĩra ũrĩmi wa waru ĩno ĩrendekana ĩretwo makis waru ĩyo arĩa megũkorwo makĩrĩma thĩna wa mbeca cia kũrĩma waru ĩyo Cooperative nĩ mararũgamĩrĩra. Hamwe na ũguo, Kariuki ningĩ nĩ anyitire itemi rĩnene harĩ mũbango wa thothaitĩ cia arĩmi a kahũa kwambĩrĩria kwĩyenderia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ agũri hatarĩ na mburoka, ũndũ ũrĩa ũreheire arĩmi aingĩ umithio mũnene. Gũkĩhana ũguo, bengi ĩno nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra nĩ yathiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata marĩa marongoreirie arĩmi nĩguo kũmahũra njeki ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na riboti iyo ya Kimani wa Ngũnjiri nĩyo tũkwamba gũthũmũra rĩngĩ tũgĩcokereria ngogĩ kũhunguria na kwĩharo-inĩ tũmenye maũndũ matinda atĩa.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.